Nyũmba-inĩ ĩmwe ya kũiga mĩrigo mũciĩ-inĩ wa Nairobi kũrĩa indo cia gũgaikiria kura ithurano-inĩ cia kĩama kĩa UDA matũũra-inĩ cigĩtwo. Mĩhang'o no ta ya gaturu hĩndĩ ya mahanda, maabithaa matiganĩte a kĩama gĩkĩ magĩtigĩrĩra o ithandũkũ rĩa ũikia wa kura, maratathi hamwe na indo iria irabatarania nĩ ciakinya ceceni-inĩ cia ũikia wa kura ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Na ithurano ikambĩrĩria thaa 2 cia kĩroko nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ, na andũ arĩa meyandĩkithĩtie gũkahũranĩra iturwa icio ciothe thĩinĩ wa polling station 12,800 nĩ andũ hakuhĩ 400,000. Mũrũgamĩrĩri wa ithurano kĩama-inĩ gĩkĩ Anthony Mwaũra oigĩte o ceceni-inĩ ya ũikia wa kura andũ 20 nĩo magakorwo magĩcagũrwo iturwa-inĩ itiganĩte. Nĩ iturwa 20 kuma chairman gũthiĩ vice chairman, secretary, treasurer, kwĩna representative wa SME, kwĩna representative wa youth, representative wa atumia, representative wa hũri ya biacara, representative wa rũmĩrĩri. Iturwa icio ciothe iroka 20. Mwaũra ahithũrĩtie gatagatĩ wa ahũranĩri othe hakuhĩ 400,000 kaunti-inĩ ici 20. Ahũranĩri aingĩ moimĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya kuonania uge wa kĩama gĩkĩ ũthiĩte na mbere na gũtamba. Tũtongoretio nĩ Meru ĩrĩa ĩna andũ 38,000 arĩa marahũranĩra thĩinĩ wa constituencies ciothe cia Meru, macokerirwo nĩ Kiambu na constituency 36,000 marũmĩrĩirwo nĩ Murang'a, tũgacoke tũthiĩ Embu, Nyeri na Laikipia na Tharaka Nithi. Gũkĩrĩ ũguo, Mwaũra oigĩte ndeto cia atĩ kĩama kĩa UDA nĩ gĩtete uge gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, no ndeto ta iria cia mũtwarwo nĩ rũĩ. Na gũtirĩ polling station thĩinĩ wa Mount Kenya ĩtarĩ na itakahũranĩrwo iturwa. Namba igĩrĩ kuga UDA nĩ kĩama gĩkuĩte. Tũngĩhota atĩa kũhota mbere no tũkuĩte. Namba igĩrĩ tũngĩhota atĩa kũhota Isiolo South tũtarĩ abinge nĩ mũndũ tũkuĩte. Ciama icio ingĩ nĩ ciũguo, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ muoyo. Hamwe na ũguo, Mwaũra ahithũrĩtie thĩinĩ wa ndagĩka 15 thutha wa ithurano kũhingwo, ahotani nĩ magakorwo manĩrĩirwo kumana na mĩtambo ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩhũthĩka gũkinyanĩria gĩthurano gĩkĩ. Gĩtuo gĩkĩhingwo, kura ciothe already ikoragwo cionganĩrĩirie such that gadget yahingũrĩrwo nĩthiĩ online, kura ciothe igeteranĩria na ikamenyeka chairman ũyũ cindĩte ena kura cigana, ũrĩa mũcokeri na kura cigana, secretary taguo, vice chairman taguo, treasurer taguo, ũguo. Na mitambo ĩno itũ ndũngĩhota kũiya kura. Kĩama kĩa UDA kiugĩte ũgitĩri nĩ mũgacĩrithia na gũteanĩria mũhuhu wa atĩ ngũĩ cia gũkeyumĩria. Mwaũra agĩkĩra mũkonde o ceceni ya ũikia wa kura ĩgakorwo na maabithaa erĩ ya borithi. Mĩhang'o ya ithurano nini cia kĩama kĩa UDA ĩthiĩte na mbere kũnyita thing'a kũrĩa ĩgatabanĩrio kaunti-inĩ 20 mũthenya wa rũciũ. Ũrũgamĩrĩri wa kĩama ũkiuga ithurano ici igĩthira mũthenya wa rũciũ, Kenya handũ ya rũma ĩgakorwo ĩkĩmenya kĩama kĩa UDA nĩkĩo kĩrĩ na uge mũnene bũrũri-inĩ na gĩthiĩte na mbere kũnyitia mĩri handũ Kenya ya rũma. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.